Thank you muno tugacokereria ni ndigitwo Mungu wa Munuku na umuthi ndauga njukendetere andu aria tutahota kwiyakira nyumba aria tuikaraga nyumba cia gukombora na ngire na mundu ukoragwo na agency ya gukomboria kana mundu ukoragwo akirora andu aria makomborete nyumba ahetwo wira ni aria makite nyumba niwe Henry Mwangi kumakora kwa Max Suhen Properties Limited ingi ungiuga ndimigwete na nyumite kuria Murang'a ni guhe thina ni Max Suhen Properties like oro riu ri twatigire atiriri ndaikira nyumba no ndona nyumba uria ihakitwo uri kokona jakitwo ri ni ndenda kumi customize uria tuga na githugu ndenda gwithondekera uria no ti ati nyumba ndirakiamburania ati nyambie guyaka weru no ndenda kumigamia ndiko ndona kwina rangi andu marakira patterns thini wa nyumba no ukorete plain no ndenda gwikira wallpapers no ndenda gwikira gymnasium guku ceiling niguo wikire 3D maruta mau mundu dia mutaratara ucio thia gati aikorwo ni wangomborithia nyumba guthia atiriri aikorwo ni nda gukomborithia nyumba na ringi ni wenda gucenjia rangi uriku kana ningi otoguga kwina pattern nyingi muciukite cia kugemia nyumba ni uthi wakora no nginya inform mwene brot to gwika ondu ogu tondu kindu kiambe umenye ukiheo nyumba wahiro nyumba iyo ihake rangi uguo na ino gacoka no kanwekira ituge tu guthakaria tutige kuone manduire to we andu othe mendaga uthaka riu ri no agire ku inform kindu kia mbere agent niwe maitho ma mwene nyumba inform agent agent na kikare athi aikare na landlord nigetha mwira atiriri Mwangi nyumba yake nenda kuhaka rangi ungi mwone ni agucoka ete Mwangi amwire ni rangi kwenda kuhaka hakaga rangi omwire ihi ndenda ikira pattern ha amwire okay ni ndenda gwikira ikira no ugithama ugikonurani rangi ndenda uria wari ho riu menye kana ni rangi wakigura hindi iyo kana uria ugeka tondu no nginya ugatiga nyumba ya mwene uria ari no mwigure na mwene atiriri ni ndenda pattern cia muthemba uyu ni ukunjikira uguo tukiuma ri ngacokira watene matire thina tondu naku nyumba turi hagina kumwona wa toro kwira ndo meko mekirite pattern no ni ukakena mwene na ukona nyumba ni nginya mwene akadi maya pattern iyo akona tagikira ciothe uguo ni uthia wakona agakena akona reke ikare uguo no uthio ngirege ekire ni kwira watire he material ingi ungikira pattern ingi urahutio gataruka kana kauma na rangi no choose pattern iria njega kana karangi karia kega gae kuguciria nginya mwene ukora nginya mwene akuria wagurire ku na ni no nyendete koguo hau hatire thina as long as ni mukuiguana na mwene hau akuiguana gwicira ona maradi roti moru tondu he mundu ngiwira kunjira ati ni atikiririo ikire pattern nyumba yake radio gicoka gukorora niku uria nyumba yathondekirio kiuria atiri uria muthondekirio eko kiathondekere gwakwa koguo icio stile thina ni uthia handu gekira kindu kona ni gekenia nginya mwene broti aingire makenaga tondu wona to kuringana atiri muhuko ni guaragia wina bia ni uko ke pattern thaka kindu kiega wire mwene ukawone mwene akona ona ukakora na kekirite ki no we agekira design ingi nona na koneke ni uru ukopi no ni mukena akenire ni ukena akenire uri he andu tu ngori kino ndigushe tucokire kiri kiwega na njira ingi na wega na njira njega uria mwirori ekorwa akienda ndaigira nyumba ndite na mweru ndaiti ciakwa ri tuta riu ni atinda nyumba ni yakwa riu space ni yakwa Eti ciakwa cia bia na cia kinya. Riu citiko cithano utakutariirie. Wa mbere no ingire no nginya uige na deposit. Ndiroria riri. Ndiroria maundu maria njairu ni gwika. Riu ndiroria right ciakwa riu. He maundu kiria we tenant ri. As long as uigira nyumba yo ri. Na no abo ihuria tondu agreement iko ya agent na uria agent na tenant. Koguo ri mwene kuriki kunegera agent uguo ndage ni kuingirira. Tondu kindu kiape na ole ngugite tenant niwe gitonga gitu na tenant ni guikara na mutaratara uria wagirire no mugure magituraga atiriri he tenant magiyaga tenant ari engi ugona mundu aroka tha ri andu metoro na thita ciotuku okay muriu redio aniriria kuguothe kindu kia mbere ni disturbance ni undu tenant ari engi he mundu enda gukoma ni undu aruciwire kuroka wira rucini obvious tenant ni ma complainaga na makwira ndoge nawe kudire tondu tenant mekwanjia guthama ni undu wa mundu uriko na tukwira ikonia rimwe waru imwe ni thuga ikonia igima nona koguo mundu mwe no atume nginya tenant ari engi meke atia mathie twikaga uguo mundu ucio urathini ari engi aheagwo marwa ti huwa mako kumuingata akerwo atiriri woka ri
geria kunyanyagia volume to nake no wamwika atia no mu wamuhitaji no ona azidi muno utinda ni ukire murebi haro ku tutitikagira to no uthi ugurigio ko ni ta haro igwe ni ngerugo andu moraganire broti we waje guthikuria mu tenant ni mwe wigire cira nginya utowe riu twendaga riri angikorwo ni tenant waingira okona ena mutumia kana ndari tenant yothe ni tenant nona no ti ati ukagera rucini ati to ati ni ya radio tumuingate tumuike ati turoingataga andu kuna ukora nginya mwene ni urathukia broti koguo thiri ukunia na broti yaku no nekira ku agent niwe maithoma maku na he mitaratara tenant magiro ni guikara nayo angikorwo othora ndauga ukaga wi muriu atindu ukihuyuka ku ni uheagwo marwa makwiro nyihanyihi ugureka no mundu ucio angizidi muno ni ahagio ndotithia meke ya mieri 3 na umuhe gitumi kiiganu gitumi kiiganu ri ni uko ni muhete marwa ya mbere kamuhere ya keri riu amuhere ya gatatu eke atia ehere na ndige ndugiga mikora brot nona ukora meku balcony no fangi mareka ate kundu kwina ciana ukora kineta hende gituraga kirip kangi anake makihe mwana fangi nona no gikora nginya ari hasa urahe nyumba tadu tugere space yakwa thinie wa broti yo he mundu broti handu rikara handu makirihana thina muno ati umwenda thambagia ja wake magwa tethambagia nyumba na thini nyumba cia ndiku nyingine self contained agakiuga atiriri nake ruo arehagira kiatika thina ndathambagia ki stairs ni na ihaga frame-ini ja wa murango space yo ni iko yao no jigune korora gwakwa kuma hanginya riu ri guthia atiriri nona haria bimu ikinyete na haria bire haria ikinyete hau ni haku ucio ngenake hau ni hake na ni guthia atiriri andu the matihanaine kwi mundu ngiandika kiatika no mekiatika athambagia broti yothe oka hitukire nginya gwaku wakora nginya irato kuigire kamba ikatia guthambia wakora kwina landlord utandikite kiatika wakora ngia tumaga mundu akahata okahatite stairs riu ri tukona mwena ungi wa tenant ri ati udarathambia go kana ndereka ati uhuraga haku ucio ngi hake ko ekro mumete nginya na muri andu ana ri inyu othe no mutheri handu hariku ukora ringi mundu okay no wira wao ucio wira wa kuhota no wa kiateka dawa in case no ni tugu taruri reke twabe tondu ni moni utagira broti okoro ina iko muno no complain ati broti yo ina iko na ni urihagira ono kwari harenti space yaku ri wina right gukorwo hano haria uragerera ukiingira gwaku ni hatheru tiguo guthi atiriri hindi ciothe gitonga gigiaku ni ukiheaga gitio ki iguru muno umenyete na ti wi handu haha agikona nake aikarite no theru wedu kama ini gwake kana ni arahata kana ndarahata no agire we landlord kwandika no kwaniki ni mundu kahata biki maita maigana mana aikondu kwata kumwandika mweri mwisho wa mweri akahataga au kahatete broti yothe na kuoneka kwina giko wagire kwira agent nona nigetha akira mwene ki broti yaku ni na giko riu etha mundu awika atia wa kuhata ko mundu mothe magiraga he agent to kurota bia tu ndarota bia mwisho wa mweri mwone ko mweri uri no mari thiti tugoka uringa murago ciukira mari wona mutaneto mari thiti ku ndwaria na mundu no warikia gwika ati wakora broti hani githaka he undu ungi gwenda kuria he broti njega kuigwa ati itikaragwo ni ciana itikaragwo ni singles ati ugaingira broti ukorio na mutumia wena muthuri okorwo ndi gukundu igikara kuria kungi wathi kurio wena mwana ukotikara ndume na ciana thini wa mawatho maria manegitaga ukombori wa nyumba ri ni kuri uruto cio ati mundu uge nyumba cia tirikara ono thaicyo ngithie ungithi watho-ini wa tribunal ndagikeno to niguo tukiwa niguo munene wa iguru to ni kundu agithio gaicirithio koneka ni wina mahitia hatiri kindu takio kiugite uguo koguo ni kuno njuge atiri andu cio mekagwo ni kwigutha ithuri na kwira uria Ngai arakurathima itikira nona Ngai akurathima na gakuruta handu akurehe handu hangi reke ona andu acio magakinya handu hau no tiga kwigutha githuri kwigutha githuri kuguo ati ndwenda mundu ikite ati wina ciana riu ri broti wagiakaga yake nona tondu kindu kia mbere ndakombora nyumba no nginya ahikanie nona no nginya ngeciana na nikio ndokire kundu tondu no kungenie gikorwo na mutumia wako na ciana ciakwa koguo ngikona mundu wothe landlord wothe kana agent wothe ati wiraga mwene ati tutikwenda ciana kou ni kuno ni njugino ni cinaga mwitio wa hali ya jumu utari mwega utimwitio utari mwega kuni kwigutha githuri gutari kwega riu watwira wa mbere ndina tukugaga rate ciura wakombora watwira ko ni radio
na tene ndaigua atiriri iria mundu atakinyite handu ndongehotire gwikombora nyumba ikiri na kila kindu thiini ati andu aria twacitaga self contained ati mundu ucio nginya riu akwetikiritio horero rio kwenda gwathire ta gwicenjia ati kana riu rwatwikire riu ine kene ndiria kwinyike uige nyumba. Okay, tuge kwi andu me machine nene muno machine manene cia iguru cia mbeca nyingi ati egwake uguo nyumba ni yaku yes tutirarega no he at least he volume wage ni gwikira ari angi to tha icio uguo ri he nyimbo ungikira ringi kwina ikuwa atheri meko nyimbo cinagwo no he nyimbo cinagwo cia gikuyu yani cino kana kawaganu keho nona ucio kira wikire volume nene ona bethe kuigwa broti thimu ikoje ugukora nginya gwa cibu leki akiri kwa kwendera ura nyimbo ona ni ura gai no akiri kwa kwendera ura nyimbo icio reke ngwire ni twagikurura mitaratara ya nyumba aiko ni gwa kwenda kuigwa nyimbo icio ri volume ni yagwirire ti volume nene ikinyege volume ya igana kinya ti cio ko ni ya 30 nona tau Saturday nyonaga Saturday ri ona andu ma Saturday na Sunday hura nyimbo nyothe mwiku uni arandireria yake ukona tari macindano kamera nyuhura ira mugwe katia no andu gukinya ni kuma Monday nginya Friday at least andu menda guthima wira mao mundu enda gukoma ninuka munugu igia ciari mukire gucere gukayo kumwikara kuhana ati nona ni twenda at least andu makarara ari angi gikombora nyumba ri ni maundu mariku mwene nyumba ko ni provider ati ngigira nyumba ina maundu maya na mana okay ni guthia no hoti wa mwene plot no thi ukore mwene plot ri rigi nyumba ya plot yake ndiri mai plot itari mai ri agi kulihe tena ti mbeca cia iguru reke gwitera huwa kwenje no weka gani kugweta ha mai andu gutuika rationing ya mai ndirathi Nairobi he kundu ngingira wiro kingira ri ukero gukumai makoragwo full time ati ona ukorwo ina itangiria ku iguru wahota itangiria uriathira kukona mai itangiria urengi ni kuga uru muri cio tacio no kunduna kete riu ri kindu kia mbere otajugire we agent genuine muda kuhurira thimu ni ndenda nyumba ni ndenda single ndenda either single kana double kana one bedroom o ire mundu cia kwenda kindu kia mbere mwire nao ugiuka gukumenya gutire mai tondu gutire bata wa muheni umire kwina mai o basare thiko igire imwe nike kuhitania wahenirie kwina mai gutire mwire ma ungingira kwina njoke gore gutire ri ndina makinya ige ukinyukiria wewe ta mwene nyumba kana wita ije kindu kia mbere ri ugikora gutari mai na no igira ku gutari mai ati kiurio ngiuria mundu ni oka ni akwira kwina mai na ni agotie deposit ya mai na gutire mai age kucokeria bia ciaku icio wadire cia mai icio riu ona ngiruta deposit ri ona ngijokeria deposit na wajirite nyugo kundiriaga mai ri deposit ko ithina by the way no wajira ni kurikoragwo na mai ndaona mai wiki imwe kuma hau wajira ndiringira maito yagu ruke mure kata tenant ri nino ni advice tenant okay ungiona fiu ni madura iganira ku torutiri na mai ukora muni arathama kamwe ni kethame tu thi kuria kwina ma hatire thina nona tondu ungikora ngi akwa ni ta landlord no mira ni ndoka damu horo wa mai akaje tugwikira umenye stress ikorwo ni yakwa ni ndigua stress cia ndothe tondu uhathi kugutha gwitia mundu rithiti yaku ratiri haiya wewe ukagira umarithiti na gutire mai riu no ugakorwo ngoro yaku ri ugakorwo withi muno nona riu ni njira tenant atiriri fiu ona nduraiga tondu utina mai ri na gutire tino hoti gwekira mai kaba gwika atia kaba at least wethe nyumba handu hangi okay riu ri twambe twikirie tugicokereria ri godo turana cio atiriri riu hena landlord hena agent na hena tenant ni no ndakarie ni ndeta tenant riu gutukene gukinya landlord exactly twacokereria sawa Munoni reke twambe twikirie ndakorwo muthe turariria ari ithuĩ tutare turahota gwaka nyumba citu aria turaikara nyumba cia ukombora nio aige Nairobi ino to Nairobi ino ona Kenya ino andu aria maikaraga matauni-ini na turakorwo tukimenya raiti ciaku ri cia biaha cia kinyaha cia landlord cia biaha cia kinyaha cia agent ri nacio cihana atia mundu turakorwo tukiarĩrĩria na reke twambe twikirie turi he bill imwe kana igĩrĩ tucokerie gwa kahinda o gakuhĩ.